Muthenya uyu wigitwo keheri-ini niguo guteithia ababa na aya ni athuri aria mari na ciana na aria othe marugamite ithenya-ini ria baba wa mundu ni undu wa itumi itiganite kimwe ari gikuo. Migambo itiganite igitwira baba nu. Even biblically ni tukioi Father is the originator of everything. Ona Ngai uria ukiri iguru tukimwitaga our Father. Na we also know Father is also the foundation ya family. Ithuĩ tũrĩ andũ a kũrĩma, tũkarĩmĩra the family, tũkarĩmĩra mũtumia, tũkarĩmĩra bũrũri, koguo nĩ tũkoragwo twĩna maũndũ maingĩ mũno tũtikĩte. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ona Yesu Kristo nĩ atwĩraga we na ithe nĩ kĩndũ kĩmwe, na nowe ũĩ ithe nũ. Na koguo ũithe wothe umanaga na kũrĩ Ngai witũ. Na koguo nĩgetha mũthuri atuĩke ithe mwega, no nginya akorwo egwatanĩtie na Ngai. Gwĩtwo baba nĩ rĩtwa rĩa goro, tondũ thĩinĩ wa mũciĩ uria oretwo baba tukoragwo na baba o ũngĩ ũmwe uria tũhoyaga baba ũrĩ igũrũ. Koguo hatarĩ baba ũrĩ igũrũ, baba wa gũkũ thĩ nĩ ũcio baba ũkoragwo wĩ gũkũ thĩ, na nĩ ithuĩ kĩongo kĩa mũciĩ. No na gũkĩrĩ ũguo athuri marauga muthenya ũyũ ndũkoragwo wĩkĩrĩirwo na kinyita ũrĩa wa mũtumia wanagĩrĩrwo, na baba amwe arĩa marĩ a mũnyaka wa kũririkanwo no ndũmĩrĩri nguhĩ ĩingĩraga thimũ-inĩ ciao. Nĩ tũkoragwo na challenges nyingĩ mũno ithuĩ tũrĩ fathers. Ona mothers matitũririkanaga as fathers. Tarĩu nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩ mũndũ ndũmĩire ka message andirikania atĩ kwĩna Father's Day. Challenge yakwa ndĩ harĩ arĩa tũgĩtaga atumia aitũ, tondũ ithuĩ nĩtũmatwaraga out rĩ, ona okĩrĩa mũndũ hotete gũcokanĩrĩria mũthenya, tondũ no ũmwe tu harĩ mwaka rĩ, to ũru. Ona ithuĩ tũtikwenda maũndũ maingĩ, ona gũtwarwo njangerwo nyuaga soda rĩ, no nguona nĩ ndaririkanwo. Miaka ĩrĩa ĩthirĩte kana matukũ marĩa mathirĩte tũtikoretwo tũkĩiyũkia mũthenya ũyũ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, but I think one thing nĩ kwĩyenda atumia tũkorwo twĩyendete mũno, but no nyende kuga from now ndĩ wa mbere nĩ tondũ ona ni nĩ ka message, but rĩu kumia ũmũthĩ nĩ tondũ rĩu nĩ twarĩkia kũmenya na nĩ magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩiyũkio rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmekĩrĩra marĩ njamba citũ na makĩria tũwĩkĩrĩre ona gũkĩra mĩthenya ĩrĩa itũ ũrĩa tũkoragwo tũkĩmekĩrĩra. Kĩrĩkanĩro kĩigĩte mũthuri gacũmbĩrĩ-inĩ ka wathani wa mũciĩ na kũmũhe wĩra wa gũcokanĩrĩria mũciĩ wake. No mũthuri na ti othe aracukwo nĩ gũthondeka mũkaro gatagatĩ gake na nyũmba yake na gũtũma atige gũtuĩka gĩtugĩ kĩa mũciĩ wake. Ona gũkĩrĩ ũguo kanitha ĩrauga kĩrathimo gĩa ithe wa mũndũ nĩ kĩa goro na kĩrĩ hinya mũtũrĩre-inĩ wa mwana. Ciĩko cia maithe gũtirika ciana ciao nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa merĩkanĩte gũthugundarwo na gũtũma maraihanĩrĩrie, kanitha ĩkĩheana anja ya ũrekeri. Nĩ atĩ mũciari ndacenjagio, whether angĩtuĩka responsible kana irresponsible, mũciari wa mũndũ atũraga arĩ o mũciari. Na nĩngĩũĩ no hakĩrĩ karuo rĩrĩa mũndũ aterekezwo kana atiganĩrio nĩ mũciari, no mataro makwa nĩ atĩ tondũ mũciari baba kana maitũ he kĩrathimo kĩrĩa akoragwo akuĩte kĩa mũndũ, na gwĩ kĩrathimo ũtangĩheo nĩ mũndũ ũngĩ, na nĩ tũkĩoĩ ona kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩrĩte tũtĩage aciari aitũ, na kĩu nokĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkoragwo na kĩrathimo, na tũtirĩtwo tũtĩe aciari arĩa matuĩka responsible kana arĩa matũrora wega kana arĩa matanatũrora wega, nĩ aciari othe. Koguo mataro makwa kũrĩ ciana nĩ atĩ mũciari nĩ mũciari, baba nĩ baba, ona rĩngĩ maũndũ makĩaga gũthiĩ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, na rĩrĩa Ngai atũrathima na atuĩka wega rĩ, reke tũtige kũhana ta tũkwĩrĩhĩria, reke we play our part ya kũmatĩĩa, arĩa tũngĩhota kũmateithia tũmateithie, nake Ngai na rĩtuĩkaga wa gũtũrathima, tondũ ona ithuĩ noho tũkĩrorete gũgĩtuĩka either baba kana amai. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ thĩinĩ wa thĩ kũrĩ na baba bilioni 1.5 na mũthenya wa kũmakũngũĩra ũkoragwo nyitĩte thĩng'a makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya. Ngĩkũngũĩra baba othe thĩinĩ wa thĩ handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Karo Kenyugo Mwaũra.